Riendekithia ria gikundi kia bunge kuma kaunti ya KIAMBU ria kwahurania kaunti yo kuma gitaru gia gatagati wa bururi ni rithiete na mbere kuguciriria mirugamo ngurani ya muingi na atongoria aingi makienda gukurana gitumi kia riciria riri mbere yario rithingatitwo na njira yothe. Gavana wa KIAMBU Kameme Wamatangi niwe wa ica ikuhi gwikia murugamo wake wigie riendekithia riri kuria riteanĩirie ta gukorwo ritari na muthingi wothe wa kurikinyaniria utiga gutigithukania muingi wa kaunti ya KIAMBU no nyitanĩri uria umanaga na gukorwo ri gitaru-ini kia Mount Kenya. Ritana riri rikoretwo riho ndigite na mweke nie ta gavana wa kwirwo kana kwiguithio ati no ituteithie na njira na to nginyagia njiguithio no ningi hatire handu nguruhanite na mundu akahe woni mweru wa gitumi kiria gigutuma tukorwo ati ithune tukorwo tweheranirie. Abunge GIIKARO wa Gatundu South Elijah Kururia wa Gatundu North na mubunge wa kaunti ya Murang'a nio matumurire ndereti ino marĩ itũra-inĩ ria Karatu kuria mahinyĩrĩirie ati KIAMBU ikoragwo na ũingĩ wa aikia a kura matanyihire milioni 1.5 ni hari bata kuranwo ta gĩcigo kĩũmbe nĩguo ihotage kwamũkĩra ũteithio wa kĩmbeca na tabarĩra cia ũkũria mũgarũ na gũkorwo ĩrĩ rungu rwa Mount Kenya. Na hatutaki serikali ikiongozwa na rais wetu William Ruto akuwe akisema akienda Mount Kenya ameenda KIAMBU. KIAMBU County tumesimama kama region, tunataka maendeleo yetu, mipangilio yetu, maminista wetu, ma-PS wetu, pesa yetu, lakini siwekwe pamoja na pesa ya huku kwingine. Alia mahali kama Roiro tuna ward 8. Hizo ni kaunti 5 za mahali kwingine. Hata KIAMBU yenyewe ni kama kaunti, KIAMBU ikiwa yote mzima ni kama kaunti zingine karibu 6. Hata kura zetu hakuna kaunti nyingine after Nairobi iko na kura kama zile ziko KIAMBU. Fedha ilete huduma, kwa sababu jinsi tunavyofanya katika ugavi wa pesa, tunapeleka pesa nyingi huko Nairobi kwa sababu kuna mahitaji mengi ya fedha. Vivyo hivyo eneo la pili kufuatiliwa na hayo na hizo fedha ni eneo la KIAMBU. No gavana wa Wamatangi ahinyĩrĩirie itua rĩrĩ rĩtibatie gũkinyanĩrio kumana na ũrugarĩ wa kĩũteti hĩndĩ ĩrĩa agĩrĩire kwamba gwĩcirio wega mbere ya kwahũrania muingi wa kaunti ya KIAMBU kuma Mount Kenya. Hihi korwo ni maundu maria megie uthii wa na mbere turarora ni wega no tumarie no angikorwo ndu wa siasa ciukaga umuthi igacenjia rucio ruru rungi koguo matua maria tungitua tutigatue itua inene rigutuma twike kiundu gia siasa gigacoka ningi gicenjie rucio nikio waigua ndaiga leke tukorwo turatua matua maya ni undu wa maundu megie uthii wa na mbere. Wamatangi ahinyĩrĩirie mũgarũ na riendekithia rĩrĩ rĩa kwahũrania atongoria aya magĩrĩirwo gũkorwo makimatha ũrũmwe na ũnyitanĩri na icigo ingĩ cia bũrũri kuona ona Gĩkũyũ augire ka mũingĩ koyaga ndĩrĩ. Fashion ĩrĩa ĩho nĩ andũ gũcokanĩrĩra ati gutigana economically na koguo korwo no ndĩkĩigua hihi maybe ũndũ ũngĩ mwerũ ndigwĩte ũndũ ũngiuga atĩ nĩ wa gũkũiguithia ati hena gitumi kinene kiega gya gutuma tukorwo tukieheria na nikio ndaiga tutigakorwo hi tukirora undu political kana undu wa siasa gutua itua inene ta aikari a KIAMBU kana region ya KIAMBU. Igũrũ rĩa maya Wamatangi ahinyĩrĩirie ndarĩ mũndũ mũkuruhanĩtie na njĩra yothe harĩ gũkinyanĩria riendekithia rĩrĩ na ndarĩ gĩtũmi gĩothe amenyithĩtio nĩ arĩa makoretwo magĩtindĩkĩrĩria riendekithia rĩrĩ. Nĩ njetereire na no nyende kuigua mwena ũrĩa arĩa marakorwo makĩenderithia ũndũ ũyũ rĩ nĩ kaũndũ karĩkũ kau kariho hihi maybe ona nĩ toĩ na kaĩko gekega ona nĩ no ndĩkiuge nĩ kega kaĩko ti kaũndũ ga gũtũteithia thaa ici no njuge nĩ kaũndũ gategũtũteithia right away. Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Mwaura Wagunya.